Mĩaka mĩhĩtũku ũngĩagweteirwo rĩtwa Nguthũrũ kana Makenji no ndayaiyũraga maĩ nĩ waganu ũrĩa wanakorwo ũgĩtabanio itũũra-inĩ rĩrĩ. Wũici wa mainabu kuma mũgũnda-inĩ wa Del Monte na andũ kũhũrwo barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyeri. No itũũra rĩrĩ nĩ rĩrĩ ngumo njega na ya mwanya ĩtarĩ yahithũrio kana kũmenyekana. Hihi nĩ ũrĩ wacemania na ibuku ta rĩrĩ rĩa nyĩmbo cia kĩroho no keyũria ene arĩa matungaga nyĩmbo ici nĩ a? Nĩ njerete itũũra-inĩ rĩa Nguthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa ndĩracemania na amwe a arĩa maguragĩrio nyĩmbo ici. Kanitha-inĩ ũyũ wa Pefa itũũra-inĩ rĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩkuo tũracemania na gĩkundi gĩkĩ gĩa atumia na athuri na arĩa ũkĩmarora nĩ maikangĩtie tũmatukũ. Mĩrĩ Wangari wa Maina wa ũkũrũ wa mĩaka 76 nĩ ũmwe wa arĩa maguragĩrio nyĩmbo cia kĩroho na iria nyingĩ ciacio cinagwo makanitha-inĩ. Nĩ twaheagwo Roho Mũtheru na rĩrĩa twaheo Roho Mũtheru nĩ atũguragĩria nyĩmbo icio. Mũthuri wakwa nĩ ũyũ na nĩ ahonoka akĩiyũrio na Roho Mũtheru agĩcoka agĩtuĩka ndungata agĩũka gũkũ gũtungata kanitha ũyũ ũtarĩ mwake. Wangari agataririo ũrĩa mũthuriwe Joseph Maina na ũrĩa wahurũkire mwaka wa 1972 ũrĩa nĩwe wambĩrĩirie mũbango wa kwandĩka nyĩmbo ici cia kĩroho iria macokanagĩrĩria na makĩambĩrĩria kũicabithia makĩendia mabuku macio kũhũthĩka wĩra-inĩ wa Ngai na mageteithia. Hĩndĩ ĩyo nĩguo akorirwo akĩmaihũrithia nĩgetha matwarwo agĩe na rĩti nĩgetha acabithie nĩgetha mendio rĩu menderio andũ othe. No kuma mũthuri wĩakwa ũrĩa wokire kuoerera ũcabithia wa nyĩmbo ici imwe cia mbeca iria ciendagio mabuku ikĩhũthĩka gũthomithĩrio Wangari ciana ciake no marĩkia thukuru gũtirĩ ũteithio ũngĩ amũkĩrire ona thengia ya mabuku maya gũthiĩ na mbere na gũcabithio nĩ kĩnjabi na kwendio. Nĩ agunĩkaga tondũ rĩrĩ nĩ warĩ mũtongoria wa kanitha na gũtiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ mũnene kũrĩ we na rĩu atungatagĩra mũciĩ wake na kanitha. Rĩu niĩ matikinyaga rĩu na mũciĩ makinyaga rĩu kanitha-inĩ. Kũringana na Jeremia Mũirũrĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 90 na mũtumia wake Sarah Wangari nĩ matarĩirio ũrĩa mainaga nyĩmbo ici na nginyagia ũmũthĩ mangĩigua ikĩinwo nĩ andũ angĩ makanitha-inĩ na amwe a aini magĩcina o nĩ macimenyaga. Nĩ ngũririkana nĩ twenderie kĩnjabi nĩkuo twathire kwendia na twenderie nake ciĩkuo na magacenjia ciĩkuo no magacenjia kaũndũ nĩgetha itikamenyeke ta irĩ cia gũkũ. Sarah akauga hĩndĩ ĩyo ya tene nĩ monaga magĩka maũndũ maingĩ ma kanitha na mbeca iria monaga kuma kũrĩ wendia wa mabuku ũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũgarũ kuona rĩu ona matingiuga ũrĩa mbeca ici ihũthĩkaga. No rĩu thutha ũyũ rĩ ndikuona ta ina maenderio rĩu nĩ kaba kwaria ma ndikuona ũthii wa mbere wacio tondũ mũthuri ũcio uma haha rĩ kuma hĩndĩ ĩyo nake ahũritaya rĩ igĩtuĩka rĩu nyĩmbo icio nĩ cia irendagio gũkũ magathiĩ macaba kũrĩa rĩu makaheo mbeca ciendio rĩ ndikuona ta iragũra ciathiaga mbere. Reverend Isaac Ndisho ũrĩa nĩwe mũtungatĩri ihinda-inĩ rĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ wa Pefa akauga nĩ kĩnjabi nĩyo ĩcabaga mabuku na ĩgasupply baita ĩrĩa yatigara rĩ ndiũĩ nĩho ndĩrakũra ndiũĩ ĩkoragwo ĩrĩa tũkinyagĩrwo nĩ ũkani 10% thĩinĩ wa interest. Arĩa mokire thutha ũyũ rĩ itoĩ tondũ ndigakĩrĩ kuo rĩ ngwĩciria nĩ marĩire makĩrĩa capital. Peter Mwangi ũrĩa nĩ mũriũ wa Wangari arĩ na maya ma kuga. Agakĩhega kũmũteithagia nĩguo akĩririkanage ũndũ rĩarĩ igai rĩrĩa atigirwo nĩ mũthuriwe at least rĩ akĩririkanaga mũthuri wakwa rĩrĩa twarĩ nake nĩekire ũũ no na gĩkĩ nĩkĩo matunda ma wĩra wake. Ningĩ aini aya nĩ maugĩte harĩ kĩhoto Wangari agakorwo akĩheo kĩndũ harĩ mbeca iria ciũnganagia mabuku maya mendio ona angĩkorwo harĩ nyĩmbo ingĩ ciongereirwo nĩ andũ angĩ thutha-inĩ. Kanitha ũyũ wagĩa na mabuku rĩ pastor ũrĩa woka kuo rĩ ejiunga na athuri arĩa mekuo rĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũingĩrĩra. Athuri acio na pastor they have the final word. No mega na rĩu ningĩ mangĩcoka na mũtumia to mamũririkane rĩ
ũndũ ũcio nĩguo mwega mũno makĩria tondũ no igua wega na ciana ikaigua wega. Nake Sarah Wangari arĩ na motaro maya kũrĩ aini ona atungatĩri. Meneane mũrute wĩra wa Ngai. Gĩtũmi kĩa aini aya kwaga gũkorwo magĩcabĩra nyĩmbo ici nĩ gũkorwo ũramati wa mabuku maya ndwanyitĩrĩirwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũguo aingĩ a aini aya ona matimenyaga nĩ mabuku maigana macabithio kana mendio. Aini aya magakorwo marĩ o nduma-inĩ ona marĩ kanitha-inĩ ũyũ. Kanitha-inĩ ũyũ wa Pefa nĩkuo kĩhumo kĩa aini a mbere arĩa maguũrĩirio nyĩmbo cia kĩroho. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra rĩa Ngũthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.